Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Limuru marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtarwo magĩthurana nĩguo magĩe na riri mwerũ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa ndũnyũ ĩno. Onjoria makĩria ma 1,000 makoretwo magĩtetio nĩ kwaga kũrũgamĩrĩrwo wega, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o ĩtiganĩte gũkũ ĩhotome. Rĩu nĩ tũrenda andũ a gũtũrũgamĩrĩra tũthure andũ ega, andũ marĩhotaga gũtũtetera, andũ marĩhotaga kũmenyerera thoko ĩno itũ. Rĩu marĩ na mwĩhoko wa gũcokereria kwa motungata mamwe marĩa marahotomete, makiuga atongoria erũ nĩ mekũnyitanĩra na ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩguo ikĩro cia ndũnyũ ĩno ciambambatĩrio. Barabara population gũkũ no irathiĩ kĩingĩhaga, gate nĩ cikwenda ciĩkĩrwo gate nyingĩ nĩguo ona gũngĩoneka mogwati-rĩ andũ makona gwa kũrĩra. Mothe maya nĩ kũgeria kwambatĩria ikĩro itiganĩte na makĩenda ibanda ciao igaywo rĩngĩ nĩguo kũhotithia arĩa matahotire kuona ha kwenderia magaĩrwo werũ. Tuge ndũnyũ ĩno tume ithuothe ĩgaywo mpya, akorwo nĩ Waithĩra arĩ kĩbanda haha agaĩrwo, na atumia nĩ matunywo nĩ mainũkire, na athuri andũ arĩa matũhete wĩra tuma ndĩ kairĩtu nĩ mainũkire nĩ kwaga gwa kwenderia. Koguo wĩ mũtumia mũkũrũ na to mũtumia ũngĩkorwo atarĩ na hinya we ndũronaga kĩwanja kĩrendagĩrio andũ arĩa mena mbia. Mwĩhoko wa onjoria aya nĩ atĩ rĩu wabici njerũ na atongoria erũ arĩa marĩkia gũthurwo nĩ megũkorwo makĩrĩkĩrĩria na kũhingia maũndũ marĩa mothe onjoria aya marakoretwo makĩendekithia hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndũnyũ-inĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.